Kweherio kwa ihĩngĩca cia biacara gatagati ga Kenya na bururi wa Angola nĩ ĩmwe ya marĩa marĩrĩirio kuona atĩ wonjoria wa bururi wa Angola nĩ ũkoretwo ũkĩongerereka na gĩkĩro kĩnene oro hamwe na bururi ũcio gũkorwo na bata wa wonjoria wa ithima cia maguta. Atongoria aya erĩ nĩ makinyanĩirie atĩ nĩ makũhũthia mawatho na mĩtaratara ya gũcaria marũa ma thabarĩ nĩguo a Kenya mahote kũingĩra thoko-inĩ ya Angola, nayo Kenya ĩthondeke mawatho marĩa makũhũthia mĩhang'o ya kũingĩra kwa onjoria kĩũmbe kuma bũrũri-inĩ wa Angola. Oho nĩ makinyanĩirie atĩ nĩ makũbanga icera rĩa President Santos gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ ũyũ ũtanathira o itanya-inĩ rĩa kũrũmia ũnyitanĩri wa mabũrũri maya merĩ. Angola nĩguo bũrũri ũrĩa ũrutaga maguta maingĩ biũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, na noguo bũrũri ũrĩa wĩna ũtonga ũrongerereka na gĩkĩro kĩa igũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.